My dad passed on 14 years ago. Na ni moe ti raithi gweka introduction ya ciana after 14 years, because the more somebody like time goes ni wa modo ariganagera. Gĩcanjama nĩkĩo kĩragũmĩire ciana cia Makibi James na iria cioĩkaine ta Helen na Sylvia hĩndĩ ya ndumo ya thune ya Makibi James mũthenya wa Jumamothi ũtukũ. Ndirĩ ndona the first launch ya mũini ĩnjega ũguo, nĩ ndakena na ndacokia ngatho. Last year ũngĩanjũrire harĩa tũngĩarĩ, niĩ ndingĩra kwĩra this today nĩ tũngĩka launch na introduction ya thuna cia Makibi. I'm grateful to God and I'm grateful to you. Unfortunately, ndĩna mũgithi twagĩthira thaa 8 before ikinyĩte. I'm sorry about that. Ndĩraheire kĩrabu gĩkĩ gĩtagwo Tamaduni Hub kĩrĩa wĩra ũyũ wa kũ-host mũgithi ũyũ, itoĩ ũrĩa mahana na nĩ matũrakaria mũno ona ndikwenda kwaria maingĩ. They fired their manager a week before the event ũrĩa twasainagĩra nake, and she told me this club is going to mess you tondũ ũguo nĩguo mareka andũ, marahũthĩra andũ magafaya, makahũthĩra mũndũ makafaya. Na nĩ tũgũthiĩte wega, no kĩrabu nĩ gĩatũthũkĩria mũthenya witũ, gũkinyire mathaa mangĩ mũga gũtigũ perform. Kũringana nao maugĩte ũndũ nĩ ũracũngĩrĩire o gũkorwo makĩrũgamia aini arĩa angĩ marokaga ndumo-inĩ ĩno, kuona mahinya mothe maratigĩtwo na ene kĩrabu. Unfortunately, I have had to make calls. Ndera DJ Fatso ndogoke, ndera ona Samido na warikia we ndogwacindio gĩũka tondũ kĩrabu nĩ kĩhoririe kĩrĩa citũ Saudi itũ nĩ moire ngina maiki muga mũgithi ũthire thaa 8. Ndinagĩa chance ya gũ-perform, aini angĩ matinagĩa chance so matinagĩa chance ya gũ-perform. Johnny ndanagĩa chance ya gũ-perform, engineer Kaigo me gũkũ matinaheo stage, ona tutinahota kũrĩkĩrĩria performance itũ wega, tuma twĩne kĩgoco tutinaheo chance ĩyo, matũhorerie mic na nĩ twarakara mũno nĩ kuona maratake advantage na marendia on our clients, which is so bad. Clients magũkĩte kũigua mũgithi, ona clients nĩ marakarire. Rĩu nĩ makũmithĩtie gĩko gĩkĩ na njĩra nene, makĩhoya arũgamĩrĩri a kĩrabu gũkorwo na mĩbango na mĩtaratara mĩiganu hĩndĩ ĩrĩa ndumo ĩrathiĩ na mbere. I'm very disappointed in the club. They interfered with the ticketing, they interfered with everything, they interfered with everything. And their excuses do not make sense. I'm very mad about that, but still, Ngai nĩeyonania. Na nĩ njũĩ, onakorwo nĩ andũ aya matekagia advantage magĩciria mũndũ ndarĩ na support system, makona wĩ wa ndigwa ndũrĩ na support system. No, they are very wrong about that. I know our support system is strong and they will regret this. But Indi nĩ macoketie ngatho kũrĩ macambĩki arĩa meumĩririe mũthenya wa Jumamothi ũtukũ hĩndĩ ya ndumo ya Makibi James, na makauga ũyũ ti mũthia wa ndumo ĩno, amu nĩ magũthiĩ na mbere na gũtabania ndumo ingĩ. No nĩ tũracokeria Ngai ngatho, nĩ mũgithi wa mbere na nĩ ndakena mũno nĩ support kanyu, mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra biũ twĩ hamwe. Nĩ tũkwaria on the next event, ĩno no ikorwo nĩ yathũkio nĩ kĩrabu, no next time nĩ tũgwetha kĩrabu kĩega. Thengio mũno, Ngai amũrathime na tũthiĩ na mbere na kũnyitĩra. Mũririkane rwĩmbo rwakwa mũsubscribe, mũshare na mũlike mũno. Thank you so much. Ndikwenda kwaria makĩria wa hau. I'm sorry mũgambo wakwa nĩ ũrĩrĩ kugĩrĩria na kama kanini. I've screamed all night nĩ ũndũ wa gũkena. Thank you. Ngĩribotera Kuroria TV, nĩ njĩtagwo Jojo wa Kamau.
Ona